Amũkĩra ngeithio rĩngĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Maya nĩ mohoro gĩtaũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, na no tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũndũ na ũrĩa maũndũ matariĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgĩmainie na mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio. Na tũkĩambĩrĩria mĩhang'o kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda mwena wa Embakasi nĩ horeire thutha wa ndagĩka nini cia njikanĩrio ya mahiga gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi. Kwa ihinda rĩrĩ borithi marahũra mĩriũngo ya gũtigĩrĩra igeria o rĩothe rĩtinakinyanĩra rĩa andũ kũrũrũngana mwena ũcio. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno mwena ũcio. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Mwaũra, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Nĩ ngatho Mũmbi wa Chege na ngũcũnge mũhera. Nĩ tũkorirwo twauma kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda ta nuthu ithaa ithiru, na kwa ndagĩka ĩno twĩ gĩcigo-inĩ gĩa Shauri Moyo, makinya manini kuma kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji. Ririkana kĩharo gĩkĩ gĩa Kamũkũnji nĩ kĩmwe kĩa icukĩro iria cirereirwo mũthenya wa ira ithatũ, iria ngwatanĩro ya Azimio ĩrabangĩte gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũtaratara wa mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kuma ũmũthĩ. Na kwa ndagĩka ĩno maũndũ nĩ mahoreru haha kana gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kamũkũnji, nĩ amu ũrĩa rĩu tũrona nĩ atĩ kwĩna mũingĩ kana gĩkundi kĩa ahũri biacara kĩrĩa kĩrauga kana kĩrĩa kĩranyitanĩra na borithi kwa ihinda rĩrĩ, makiuga atĩ andũ arĩa makoretwo magĩũka gũthũkia kana kũrehe mĩrũrũngano gĩcigo-inĩ gĩkĩ ti andũ a gũkũ, na ũguo magakorwo magĩkĩonania kũnyitanĩra na borithi kũregana na gũkorwo atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ na mbere gũtabania mĩrũrũngano. Na mũhũri wakwa wa mbica angĩkuonia nĩ atĩ ndagĩka-inĩ ĩno ũrĩa ũrona nĩ atĩ hena ikundi igĩrĩ irigicĩirio kana irigĩirio nĩ borithi. Hena borithi a kĩanda na hena borithi a rũgongo, othe makĩgirĩrĩria hihi gũkorwo nĩ haragĩa na mũingĩ ũgũkorwo ũgĩkĩũngana kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji. Nĩ amu taguo ndakũmenyithia nĩ atĩ kwĩna ikundi igĩrĩ rĩu ndagĩka-inĩ ĩno. Kwĩna gĩkundi kĩrĩa kĩranyitanĩra na borithi na kwĩna gĩkundi kĩrĩa kĩraikia mahiga, magĩkiuga atĩ o gĩikaro-inĩ gĩkĩ matirenda mĩrũrũngano, nĩ amu nĩ marenda gũkorwo magĩkĩhingũra biacara ciao. Na ũngĩona ona mbica ũrĩa irakuonia nĩ atĩ borithi rĩu nĩ maranyitanĩra na mũingĩ. Nĩ ũrona rĩu borithi nĩ makuhanĩrĩirie mũno mũno na mũingĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩ kwĩna gĩkundi kĩmwe kĩrakorwo gĩkiuga atĩ nĩma gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩhatĩrĩrĩka mũno kumana na mĩrũrũngano. Na ũririkane kĩharo gĩkĩ gĩa Kamũkũnji nĩkĩo gĩtabanagĩrio kaingĩ na kaingĩ mĩcemanio ya kwambĩrĩria, kana ũririkane haha nĩho Raila Odinga ambĩrĩirie mũtaratara wa kũngania thaĩni mirioni 6 cia gũkorwo agĩkĩingatithia thirikari, kana ithaĩni iria akiugire nĩ cigũkorwo agĩkĩeheria President William Ruto wathani-inĩ. No mũgarũ na ũrĩa tũkĩonaga, kĩharo gĩkĩ kĩronania maũndũ matigũthiĩ ũrĩa makoragwo, nĩ amu kũngĩkinyĩria gũkinyĩria ithaa-inĩ rĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte mũnene, o tiga nĩ hagĩire na mũrũrũngani ũmwe ũkorirwo akĩrathwo, na akorwo akĩrathwo haha njohero-inĩ na aguthũkio nĩ borithi nĩ atwarithia a nduthi. Na hihi kĩrĩa borithi marekĩrĩra mũno nĩ kwaga gũthũkangio kwa indo cia mũingĩ iria magĩthiĩte na mbere na gũkĩgitĩra, o ũndũ ũmwe na gũkĩgirĩrĩria arĩa magĩũkaga gũthũkangia gĩcigo gĩkĩ. Na toguo ndakũmenyithia Mũmbi, nginyagia rĩu tũtionete ũndũ mũnene wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno gũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere, nĩ amu borithi nĩ mahotete gũkorwo makĩgirĩrĩria mũndũ o wothe gũkorwo agĩkĩũngana thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kamũkũnji. Nginyagia rĩu tũtirĩ tũramenya, gũtirĩ kũragĩa na mũteti wĩkinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makĩria tũkĩrongoreria, ũririkane gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩa ũmbunge kĩa Makandara. Gũkũ mũmbunge wakuo nĩ George Alando. Tũtirĩ tũrona mũteti o wothe gĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kamũkũnji. Ũguo nĩ kuga nginyagia rĩu, no ririkane thaa ici arĩ mĩaraho ĩrĩa marakoretwo magĩkiuga atĩ nĩ mekwambĩrĩria mũtaratara wa gũkorwo magĩkĩhũra thaburia o ũndũ ũmwe na gũkorwo ngari igĩkĩrũgama, tũtionete ũndũ ta ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuga mĩrũrũngano ĩno kwaya hihi yage gũkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũmbi, ngũcokie studio. Nĩ wega mũno makĩria Mwaũra wa Ndung'u nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio wa Kamũkũnji gũkũ kaunti ya Nairobi, na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na mĩhang'o o yothe ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ nginya kaunti ya Uasin Gishu mwena wa Eldoret, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Duncan Wanga atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio, kana hihi mĩrũrũ kwĩna kũndũ mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere, biacara itariĩ atĩa, barabara itariĩ atĩa, thayũ ũtariĩ atĩa mwena ũcio hihi. Duncan, Angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Na mbere gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano thĩinĩ wa kaunti itigaine Kenya gũkũ Uasin Gishu maũndũ moru mũno tondũ andũ no marathiĩ na mbere na mawĩra mao o ũrĩa makoragwo magĩthiĩ o mũthenya o mũthenya. Ĩno nĩ barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Uganda na nĩ ũrakĩona ngari no irathiĩ na mbere, no kĩrĩa tuona kana kĩrĩa twathoma mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩ ngari ici nene ti nyingĩ mũno iria irauma Nairobi gũtwara mĩrigo Uganda, nĩ kuonania atĩ tokorwo kwĩ handũ hena ngai haha handũ ũguo ngari itirahota gũkinya mĩena ĩno ya Eldoret na njĩra ĩrĩa ĩbataire mũno. Oho twĩna ngari iria ciumĩte ciumaga gũkũ Eldoret cigĩthiĩ Nairobi kuma mũthenya wa ira andũ matirathiĩ mũno. Nĩ tũkwarĩtie na matereba arĩa marauga ũmũthĩ matirĩ na mawĩra maingĩ tondũ ngari itirathiĩ, andũ nĩ maragĩtigĩra gũthiĩ kumagara kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu gũthiĩ mĩena ĩtigaine. No ngari iria ikoretwo ciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu kana kuma tauni ya Eldoret gũthiĩ mĩena ĩngĩ na gũthiĩ kũrĩa rũgũrũ kana Western nĩ irathiĩ o wega, gũtikoretwo kwĩna gacagaca cia gũtũma ngari cia gũkũ Eldoret ciage gũthiĩ tauni icio ingĩ. Na o haha tũkĩona ici nĩ rori iria irauma Uganda igĩthiĩ mĩena ya Nairobi gũtwara maguta na iria irakiuma mwena wa Eldoret gũtwara maguta mĩena ya Nairobi. Ndĩrakĩona imwe nĩ iragĩthiĩ na nyingĩ itirahota gũthiĩ. Oho tũkĩrora hau nĩtũrona ngari ta Mololine kana North Rift na 2NK nĩtũrona matirahota gũthiĩ nĩ ũndũ ngari ici cikarĩte ya kuma rũcinĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩhotete kuona andũ arĩa maraumagara gũthiĩ Nairobi, kuonania atĩ andũ matirakiumagara kuma Eldoret gũthiĩ mũciĩ wa Nairobi mũno tondũ mũthenya wa kawaida andũ makoragwo maihũire haha na ngari ikoragwo ciĩ nini mũno. Andũ nĩ gũtharana matharanaga ngari, arĩa angĩ makabuka tene nĩguo matikone matikage handũ ha gũikara magĩthiĩ Nairobi kana ngari iria iragĩthiĩ Nairobi. Nĩ kuonania atĩ tiga kaunti kana tauni ya Eldoret maũndũ nĩ maragĩthiĩ wega thĩinĩ wa tauni ya Eldoret na kũndũ kũrĩa gũkuhĩrĩirie tauni ya Eldoret, no kumania biacara iria irathiĩ nja wa Eldoret itirathiĩ wega mũno nĩ gwĩtigĩra maũndũ marĩa mangĩ kana ngahĩha iria ingĩkorwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti icio ingĩ. Mũno mũno harĩa wakinya Nandi na kũndũ gwĩtagwo Ewasi nĩ gũkoragwo na mbara mũno tondũ makirigainie na Gĩthumo, ũguo andũ a gũthiĩ Gĩthumo matiragĩthiĩ mũno na andũ a gũthiĩ Bomet na Kericho matirathiĩ mũno, kuonania atĩ biacara cia ngari itirathiĩ wega mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. No ngari iria kana iria metaga town service itirĩ na thĩna mũno. Andũ a boda boda onao nĩ marathiĩ na mbere wega, nĩ marathiĩ na biacara ciao o wega, gũtirĩ ũndũ ũgĩthũkĩte mũno. Ũguo ithuĩ twĩna thayũ na arĩmi marakiuga magĩetereire kũgetha mbembe ciao tondũ nĩ ikĩrĩ ngũrũ gũkinya thaa ici. Ndiena maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga gũcokia studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Duncan Wanga nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ matariĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mwena ũcio wa Eldoret, na mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩng'etia ũrĩa maũndũ matariĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na ona thengia wa mĩrũrũngano gũkorwo ĩgĩtabanio icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a gũtirĩ mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, kuona arĩa matanyĩtwo gũtabania mĩrũrũngano na arĩa nĩ arũmĩrĩri a mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na gavana wa tene Mwangi wa Iria nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi Murang'a. Reke tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi ũrĩa nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Na Wambui wa Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranjigua nĩ wega ũkorwo ũgĩtũmenyithie maũndũ matariĩ atĩa mwena ũcio, hihi kwĩna ndariri o ciothe cia ciĩgiĩ mainie na mĩrũrũngano gũkorwo ĩgĩtabanio mwena ũcio, na hihi arĩa makorwo makĩnyitwo kana magĩikio ngono nĩ maabitha a borithi marĩ na matanya ma gũtabania mĩrũrũngano nĩ marĩkũ ũngĩtũmenyithia gũkinyanĩria na rĩu hihi Wambui wa Mwangi angĩkorwo nĩ ũranjigua. Na ngwĩraga Mũmbi nĩ nyina wa Gĩkũyũ. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho, ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Tũkĩte kwaria ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya thikũ 3 ĩrĩa ĩtĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Na mweri 12 gatano ga kiumia kĩhĩtũku, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩanĩrĩra na kayũ na akiuga gũtikũgĩa mĩrũrũngano gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkuo kũĩkaine ta Mount Kenya. Mĩario ya Ndĩndĩ ĩkĩonekana gwĩkĩrwo ũira mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kaunti ya Murang'a gũkĩhunja thayũ. Maabithaa a borithi magĩkorwo makĩhũra mĩriũngo na kũrora kona ciothe cia Murang'a. Haha ndũgamĩte nĩho nja nene ya taũni ya Murang'a tũhetaga ha taxi, na thutha wakwa hena ngari ya borithi ĩrĩa yambĩte hema hau kuma mathaa ma kĩroko. Mbere yakwa handũ twĩtaga KCB kana mũtĩ-inĩ wa Manyoni hena ngari ya CID ĩrĩa nayo yatinda yambĩte hema handũ hau, na gũtirĩ handũ hena ngũĩ gũkũ Murang'a. Reke tũnyitanĩre na aikari a Murang'a magĩtũhe mawoni mao megiĩ mĩrũrũngano ĩno, ona gũgĩtuĩka andũ nĩ maragĩikara o magĩkĩhũgagia. Naguo ũtukũ wa ira MCA wa gũthukio ũrĩa ũrarĩ ho thirikari-inĩ ya Mwangi wa Iria etagwo Habire Chege nĩ arageneirwo nĩ maabitha a borithi mbatũni nene ma gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kandundu, na arakĩonekana video-inĩ ngũtũmĩte hau kabere agĩkĩũria thigari kana irakĩenda kũmũikia ngono. Na MCA ũcio gwĩtwo Habire nĩ oĩkaine gũkorwo arĩ wa ngwatanĩro nene na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na Mwangi wa Iria, na nĩwe ũkoragwo agĩtabania kana gũcokanĩrĩria mũingĩ rĩrĩa marenda gũkorwo makĩrũmĩrĩra arũmĩrĩri acio, na ndĩragĩciria nĩkĩo Habire arageneirwo. No nĩ ndakĩaria nao kĩroko akiuga e thayũ na gũtirĩ mũcemanio ona ũmwe aratabania taũni-inĩ ya Murang'a. Reke twaranĩrie nawe mũthuri ũyũ etagwo Kĩnũthia, na Kĩnũthia nĩ warũgamĩte seneta wa Murang'a na kĩama kĩa ODM kĩrĩa tũĩ gĩtongoragio nĩ Raila Odinga. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩrũrũngano? Mĩrũrũngano ĩno ti kĩndũ kĩega ona hanini gwĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ tondũ mũthuri ũcio ũrabanga maandamano maya rĩ, arabanga maandamano na akiuga atĩ arenda gũtetera mũkenya nĩ tondũ maica me igũrũ. Na niĩ ngũria kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrabanga maandamano tondũ maica me igũrũ rĩ, ũrera andũ aku mathiĩ mathũkangie biacara cia andũ nĩkĩ? Gũthũkangia biacara cia andũ, gũtũma andũ mahingie biacara ciao, kũu ti gũtetera mũndũ tondũ maica me igũrũ. Kũu nĩ kũmũnyihĩria mũno kĩuchumi na maica make mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩka makĩria. Rĩu niĩ ndĩrakũmithia mĩrũngano ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, na ngamwĩra mũtugo ũcio akoragwo naguo atĩ after gĩthurano gĩekwo no nginya agerie kũ blackmail thirikari na kwanjia maandamano nĩguo etwo handshake kana etwo mari na mũnene agakira maũndũ marĩa atetagĩra aigaga nĩmo maratũma athiĩ maandamano namo, agakira na agakira kaimana. Ngĩra mũthuri gwĩtwo Raila ahorere, mĩaka yake nĩ mĩthiru, arekerie mũthuri gwĩtwo Raila Ruto mũnene wa bũrũri atongorie bũrũri, ainue bũrũri kuma harĩa araũkoririe, tondũ handshake ĩrĩa yabomire Raila mena Uhuru nĩ moragire bũrũri ũyũ kĩuchumi, magakoma mathirĩ maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa Ruto aroire thirikari nĩ akorire bũrũri handũ wĩ hatĩka-inĩ mũno, mamũnenge kamweke atongorie bũrũri ũyũ, ainue uchumi na achieve bottom up economic model yake ĩrĩa arĩ ya Kenya. Nĩ wega mũno Kĩnũthia, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mbũrũ wa taxi ũka haha. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩ maitho ma taũni ĩno na maũndũ maingĩ makĩhanĩka nĩ wĩyonagĩra. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩrũrũngano? Thengiũ wa Mbũi, njĩtagwo Mbũrũ wa Ngũgĩ, mũikari wa Murang'a na mũhũri wa biacara gũkũ Murang'a, na ngoragwo ndĩ secretary wa kĩama gĩtagwo Taxi Operator Group, na nĩ Murang'a ĩ yothe. Rĩu niĩ wa mbere ũhoro wĩgiĩ maandamano nĩ ndĩramakũmithia na njĩra nene, gĩtũmi na kĩene wa Mbũi nĩ tũĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩ igũrũ, no gũcukicia kana kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre ĩcoke thĩ rĩ, ti maandamano. Nĩ ndĩrenda gũkũmithia mbere mbere ngũmithie ũrĩa warĩ former governor gũkũ wĩtagwo Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria niĩ nĩ njũĩ nginya kwao mũciĩ harĩa Mũriranja, atigire thibitarĩ ya Mũriranja nginya wheelchair ndaheanire thibitarĩ ya Mũriranja. Thaa ici twĩna mũndũ wĩtagwo Kang'ata. Kang'ata ũngĩingĩra mathibitarĩ maingĩ nĩ ageretie gũthondeka mathibitarĩ. Wambũi, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tũbara tũingĩ gũkũ taũni thaa ici twĩna rami na tũthondeketwo nĩ mũgathe gavana wa gũkũ Murang'a. Wa kerĩ, twĩna MP wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro, nĩ aheanĩte bursary mathukuru maingĩ. Ũraigua thukuru cia thirikari irarĩha ciringi 1000. Tũkoria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aikari ta a Murang'a rĩ, tũkũrũrũngana nĩkĩ? Tũkaga gĩtũmi gĩa kũrũrũngana. Wa mbere, waingĩra mĩgũnda-inĩ, Ngai nĩ aratũheire kĩmera, mbembe nĩ njega. Koguo tũroria atĩrĩrĩ, ona arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ matige gũthiĩ bara gũthũkangia indo cia andũ. Andũ onokorwo nĩ gũkũgĩa na mĩaranĩria, kwaranĩria gũikaragwo thĩ metha-inĩ, no ti gũkũ Bara bara andũ nĩ matige gũthũkia biacara ciene, nĩ matige kũhũra ngari ciene na mahiga, nĩ matige kũbunja nduka ciene. Mĩrũrũngano rĩ, reke tũmĩkũmithie na tũmĩkũmithie na njĩra igũrũ mũno. Andũ okorwo nĩ mekwenda kwaranĩria nĩ maikare thĩ maranĩrie, no tũtige mbara icio nyingĩ. Na nĩguo tũraiga gũkũ Murang'a tũtirenda maandamano, na tũngĩigua kwĩna maandamano, borithi nĩ nyingĩ gũkũ. Ona ithuĩ ta aikari a Murang'a tũtikwenda maandamano, na maandamano tũtikwenda kũmaigua Murang'a. Haya, ũcio nake no akĩigua etagwo Ngũrũ na aroiga weka wega nĩwe weĩka. Tũgakĩigua atĩ marauga matikũrũrũngana nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro na mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata tondũ nĩ mamarutĩire wĩra. Na kwa ũguo weka wega nĩwe weĩka. Atongoria anyu maruta wĩra nĩ wakĩigua andũ a Murang'a marauga matigũkorwo makĩrũrũngana. Ngũcokerie mwaro Mũmbi na wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metu Music magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Stella Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria Wambui wa Mwangi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire kaunti-inĩ ya Murang'a. Na hau kabere biacara nĩ igũthararĩte icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa arũrũngani gwakia taĩri cia ngari mĩaki matũra matiganĩte kana icigo itiganĩte. Nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ tũnyitanĩre na Wanjeri wa Kariũki ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mĩhang'o mwena ũcio. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie ũrĩa maũndũ matariĩ kwa ihinda rĩrĩ no ũrĩa mauma kana he ũndũ ũcenjetie Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Mũmbi wa Chege noguo agĩkorwo ũkiuga ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa wadi ya Shabab ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. Reke hihi ngorwo ngĩgũcorera mbica hau gabere nĩ tũgũkĩnyitanĩire na mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩkĩ nĩwe wĩtagwo Samuel Arama na agĩkorwo akĩaranĩria na ithuĩ na agĩkorwo akiuga atĩ andũ matige gũkorwo makĩrũrũngana na agĩkorwo akiuga nĩ kũragĩtuĩka atĩ kwĩna maũndũ ma gũkorwo gũkiuga atĩ andũ nĩ megũkorwo makĩrũa na ene kwa ene kana mbara cia gĩkabira na agĩkorwo akiuga andũ matigakorwo na ũkabira no ũndũ ũcio nĩ wagĩkorwo ũgĩthũka hanini thutha wa mũmbunge ũyũ wa Naikuru ya ithũĩro gũgĩkorwo agĩcokanĩria mĩario na amwe a aikari a gũkũ Naikuru makiugaga atĩ no mathiĩte na mbere no megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩrũrũngana kuona atĩ maũndũ mao kana kĩrĩro kĩao gĩtirĩ kĩrakinyanĩrio na kĩrĩro kĩao nĩ atĩ nĩ ahũtu. Hihi itegũte kahinda reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa aikari a mwena ũyũ wa Shabab hihi magĩtwĩre ũrĩa maũndũ makĩhana na ũmwe nĩ ũyũ wagĩkorwo akiuga atĩ nĩ agĩkorirwo akĩiywo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Hihi ũkwanjia na rĩtwa rĩaku no twĩre nĩkĩ gĩthire na mbere? Njĩtagwo Simon Kimani na naitwa Simon Kimani. Ndutaga wĩra wa kũnora tũhiũ na rĩrĩa ndokire as usual kawaida ya kũruta wĩra wakwa kũruta wĩra wakwa nĩ njamanirie na anake na nĩ mahotire kũbora na makua nginya kitambulisho gĩakwa. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ tũmĩrĩte maica maya tũmĩrĩte no thirikari nĩ ĩrekwo ĩrute wĩra ui tafadhali tondũ no tũhoe ũiguithani tũrenda ũiguithani wa kila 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 handũ. Hihi reke Mũmbi ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa atwarithia a nduthi thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Shabab. Hihi agĩtwĩre biacara ĩthararĩte nginyagia na hihi kĩrĩro kĩao nĩ kĩrĩkũ na hihi rĩtana rĩao kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ. Kwanjia na rĩtwa rĩaku na hihi uge atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ o mũthenya nĩ ũkoragwo na itanya ya mbeca iria ũgũkorwo ũkĩinũkia o mũthenya ũgĩkua na bodaboda yaku. Hihi ũmũthĩ ũthiĩte hathara ya nginya atĩa na hihi rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Njĩtagwo Erastus Mwereri wa Njoroge. Mĩhang'o ya ũmũthĩ nĩ ĩthararĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. No maũndũ marĩa mekuo rĩ, tũtiramabinga mũno tondũ ta rĩu ithuĩ tũrĩ arĩmi anini, ĩ tiguo? Ũrĩa William Ruto atwĩrĩire rĩ, tiguo kũrathiĩ. Na niĩ maandamano rĩ, ndĩrama support tondũ ũrĩa William Ruto atwĩrĩire tiguo kũrĩ nginya ihinda rĩrĩ. William Ruto atwĩrire thutha wa mĩeri ĩtatũ nĩ tũkuona makĩ mabadiliko, no nginya thaa ici gũtirĩ mabadiliko tũrĩ tũrona. Koguo rĩ, ona tũkĩandamana, reke twandamane tondũ ũguo nĩguo bũrũri ũhana. Mĩeri ĩtatũ nĩ yathirire, rĩu nĩ mwaka, andũ no mararĩra maũndũ nĩ ũrĩa mahana. Ĩĩ. Biacara yaku ya bodaboda ĩtarĩte nginyagia thaa ici kuma hĩndĩ ĩrĩa wathani mwerũ waingĩrire? Nĩ ũthũkĩte mũno mũno tondũ thaa ici nĩwona nĩ maandamano, William Ruto augire nĩ egũcukia maguta no kũhaica marahaica, tũgũgĩcoka twĩke atĩa? Ĩĩ, maguta no kũhaica marahaica. No angĩrega atĩrĩ William Ruto kwanza wa mbere nĩ ambe acukie maguta, ti maũndũ marĩa mangĩ mothe. Maguta mamba macuka hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtegwĩka atĩa? Gĩtegũcuka. Nĩ ambe acukie maguta bas peke yake. Hakuna kitu ingine tunataka. Aya Mobi nĩ waiguĩra na mwĩroreri wa Kameme TV ũguo nĩguo aikari a mwena wa Shabab maragĩthiĩ na mbere na kuga makwenda o ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩcuka. Hihi Mobi reke ngũcorere mbica gũkũ biacara nĩ hinge na nĩ biacara ĩmwe kana igĩrĩ tu cikoretwo cikĩhingũrwo andũ hihi magĩtigĩra ũhoro wa mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na hihi nĩ tũkĩonete andũ atatũ nginyagia rĩu nĩ tuonete nĩ maikĩtio ngono kumana na mĩrũrũngano ĩno. Ũguo ndagĩkorwo ngĩkwĩra mũmbunge wa Nakuru West Samuel Arama akiuma haha na agĩkorwo akiuga atĩ mũkawa wake nĩ wakorwo ũkĩhũrwo na mahiga, hihi agakiuga ningĩ ĩno ti mĩrũrũngano ya gũkorwo ĩgĩtetia mũtũrĩre thogora wa mũtũrĩre, hihi nĩ maũndũ ma kĩũteti, na agĩkorwo akiuga onake kumania mũthenya wa rũciũ nĩ egũkorwo akĩingĩra gũkũ mena county commissioner wa kaunti ya Nakuru, hihi magĩthiĩ makĩmenye hihi nĩkĩ kĩraria kĩngĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ gĩake, na gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Nakuru ya ithũĩro nĩkĩo gĩkoretwo kĩgũmĩirwo mũno nĩ mĩrũrũngano mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Ndirĩ na maingĩ, reke ngũcokeria mwaro rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Wanjeri nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio. Na rĩu mĩhang'o ya oro mũthenya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ thararĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabanio nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na namba nene ya onjoria arĩa mahũragĩra biacara gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ ndĩneyumĩria ĩgĩtigĩra kũhobanĩrio na gũthũkangĩrio indo ciao nĩ arũrũngani, kũrĩa ningĩ arĩa nini mahingũrĩte maugĩte biacara irĩ thĩ makĩria ĩkĩringithanio na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Ona kũrĩ ũguo honge cia ũgitĩri irĩ cemba kũng'ethanĩra na arĩa mangĩkorwo na matanya ma gũthũga thayũ. Wĩra na nĩ haki yakwa ndĩyethere ũboco ũcio wa o mũthenya, nĩ tondũ ona kĩ twarie kana twĩke atĩa, we nĩwe wagĩrĩirwo kũruta wĩra. Ona mũtu ũngĩkorwo nĩ ciringi 5, we nĩ wagĩrĩirwo gũkĩra ũthiĩ ũrute wĩra wone mbeca icio. Koguo tũtangĩciria ta Kenyans tuge atĩrĩrĩ, reke tũrute wĩra, tũreke honge iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ho, mbunge na kĩ na wanasiasa meyaranĩrie na kũu igũrũ, ithuĩ tũkĩre tũrute wĩra, tũtingĩteithia. Koguo andũ aitũ, niĩ nĩ njũkĩrire na nĩ ndĩrona ũmũthĩ kwĩna ũgarũrũku, tondũ given the fact that andũ last Wednesday matiahingũrire ta ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ metĩkĩrire gũkĩra na marute wĩra, na ningĩ ndona ona security nĩ njige gũkĩra last weekend, last Wednesday. Tondũ ithuĩ nĩ tũrenda kũrĩha, twĩna bills tũrarĩha, twĩna school fees tũrarĩha, no tũrenda kũrĩha rent, no tũrategemeo nyũmba-inĩ, koguo nĩ maikare thĩ marie. Thaa ta icio mũndũ akoragwo arĩ busy, no nona nĩ gacai ndĩrenyuĩra haha gũtirĩ na andũ. Na mĩrũrũngano ĩno ĩgĩthiaga na mbere icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, atongoria amwe oro hamwe na mũingĩ nĩ matiranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno, makiuga nĩ ya gũthoga thayũ na kũharagania biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena ũcio Paul Mwaniki atũmenyithie mawoni ma arĩa mataranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno. Paul, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Paul Mwaniki, angĩkorwo nĩ ũranjigua nĩ wega ũkorwo ũgĩtũmenyithia mawoni ma arĩa hihi mataranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno mwena ũcio wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩndĩramwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma gũkũ mwena wa Nanyuki, kũrĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ kwĩna mũrũrũngano ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na mũrũrũngano ũyũ nĩ wa gũkorwo ũgĩthiĩ kana kũbinga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo, tondũ bana iria andũ a Nanyuki makoretwo magĩkua cikoretwo ikiuga atĩ Laikipia tuko works, na ũndũ ũrĩa marakorwo makiuga nĩ atĩ gũkũ gũtigũkorwo na mĩrũrũngano ĩyo, na magakĩũria atĩ ona borithi iria ciakorwo ciakinya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mona kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire no gũthiĩ mathiĩ. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na former kana mheshimiwa Kate wa Rũgũrũ ũrĩa ũratongoria maandamano maya ma anti maandamano. Hihi tũtarĩrie hihi mũthenya wa ũmũthĩ Nanyuki kũhana atĩa, na nĩkĩ gĩkĩ mũrakorwo mũkĩbanga mũthenya wa ũmũthĩ, kuona atĩ kũrĩa kũngĩ kwĩna mũrũrũngano kũndĩrona mataĩri magĩcinwo, gũkũ mũgũkorwo mũgĩka atĩa? Thank you mũno Ndung'u wa Mwaniki Kameme. Thank you mũthikĩrĩria witũ gũkũ nĩ taũni ya Nanyuki. Njĩtagwo Kate wa Rũgũrũ, ngĩenda no njĩte Mama Simba ama Daughter of Zion. Taũni ya Nanyuki ũmũthĩ tugire ithuĩ tũreka bash ya streets. Tucemanie, tugeithanie, tukenanire na turirikananie ati tauni ino itu na kaunti ya Laikipia ni ithuĩ tũmĩakĩte, na mũndũ harĩa akomaga na harĩa arutaga mũgate wake wa ro mũthenya niwe ũrĩhĩte igoti nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte. Na ithuĩ twauga tũtigwĩtĩkĩria andũ maume matũra mangĩ moke gũthũkia taũni itũ, na tũtikũmetĩkĩria mahũthĩre matatũ citũ moke gũka gũthũkia taũni ya Nanyuki. Nanyuki ithuĩ tũtirĩmaga, tũtirĩ majani, tũtirĩ kahũa, tũtirĩ pyrethrum. Gũkũ mũndũ arĩaga mũgũnda wa mahiga nĩ mũhuko waku na Ngai waku na thithino yaku. Na koguo ithuĩ tũkauga andũ arĩa marĩ na mabiacara na nduka ciao thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki, we are solely behind you, tondũ angĩkorwo mũtihingũraga biacara cianyu oro mũthenya tũtingĩonaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Na koguo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũratũma kũrĩ andũ a Azimio arĩa tũraigua mehithĩte gũkũ mĩkawa-inĩ Laikipia, mũndũ ndakuma kwao Kĩrĩnyaga ume kũrĩa umire ũke gũtua atĩ Nanyuki na Nyahururu nĩkĩo gĩtumo kĩa haro. Ithuĩ nĩ twarega. Wa kerĩ, nĩ twathire gĩthurano mwaka wa 2022. Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa, ona polling station ya kwanyu mũciĩ kura nginya ingĩkinya arutwo 12 a Jesu itiakinyire. Kura nĩ ciatarirwo, kĩu ũtahotire kuona mũthenya wa gĩthurano gĩtingĩoneka street-inĩ, nĩ gũka gũtinda ũgĩcogera ciana citũ ithiĩ ikarũe igĩtemenganaga. And we want to condemn Nairobi kũrĩa Donholm, andũ mathiĩ mahũra bengi ya Equity Bank magĩciria atĩ no maingĩre kũu thĩinĩ marute mbeca. Andũ aitũ a Nanyuki, nĩ mũkwenda kuona mĩtugo ĩyo? Kaĩ kũrĩ gĩtonga gĩtũirie? Gĩtonga kĩreaga mũthĩni gĩa kũrĩa, akerera nginyagia agakinya onake akeyakĩra kanyũmba gake ka mabati, akauma ka mabati agathiĩ ka mbaũ, akauma ka mbaũ agaka kaiga wakuma thoko kwendia tĩri-inĩ na gakũnia, akauma hau agaka kĩbanda, akauma kĩbanda, kĩbanda gĩgatuĩka grocery, grocery gĩgatuĩka supermarket. Koguo kĩrĩa tũkwenda kuga na thauti ĩrĩ igũrũ hapa Laikipia ni works, hakuna masaa ya maandamano. Na mtu anataka kuandamana, ucoke gwaku muciĩ sitting room wandamanĩre kũu na wĩrekodi Facebook live, it's free, ũtũpostire tuone ũrĩa gwaku ũkoragwo kũhana na ũrĩa ũikaraga rĩrĩa ũtarĩ kĩpekĩrĩte mĩwani. Nĩ tiguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũige thayũ? Nĩ tũkwĩra borithi citũ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrangĩra indo citũ mbere ya mumĩre. Mũthĩni na gĩtonga, ũrĩ kana ũtarĩ, tũtũranagie taũni ĩno na thayũ. Na ndacokerwo rĩngĩ, gũtirĩ gĩtonga gĩtũragia na gũtirĩ mũthĩni ũtandipendaga na gĩtonga kĩrĩ itũra rĩao. And therefore this class war that is being introduced here, people telling us there are people who should be attacked and people who buy unga at 230 na wengine wanunui 230, kama watu wanaumia, tunaumia sisi wote. Na ni a shame andũ arĩa manyorokete na makanora na marĩte makahũna nĩmo maraumĩra makuĩte thuburia kĩongo, na amwe nĩ athuri. Athuri acio twenda kũmera thuburia nĩ cia atumia, mũcokie thuburia citũ tũrugĩre ciana, ciana ihũtire, tondũ mũrarũra na thuburia taũni. Shame on them. Nĩtiguo sisi tunasema mung'oe sufuria kwa kichwa, watu warudi kwa mashambani wakalime mahindi, wale wengine waende tukafanye kilimo biashara, na wale ambao hawana kazi, kama iko kazi ya mijengo ama ya hoka, tulisema kazi ni kazi, kazi iweze kufanywa. Finally, I want to say this. We saw the international community yesterday issue a statement na waliongea maneno ya uwiano katikati ya rais William na mtu anaitwa Raila Odinga. Handshake was tried and tested and it failed pathetically. And the evidence of the failure was BBI, which was declared null and void by the Supreme Court of Kenya. Therefore, if anybody is telling us we need to try another era of introducing Raila Odinga into a handshake, you are misleading the state of affairs and you're misrepresenting the issues that are affecting the people of Kenya. Watu wetu, kama uchumi iko juu, iko juu kwa maskini na kwa tajiri. Iko juu kwa ule ako kwa ofisi na ule ambaye hana. Tuzungumze maneno ya chakula kando na siasa ya upinzani na siasa ya kutafuta nusu mkate. Raila Odinga alitafuta nusu mkate na Moi, akaangaisha Moi mpaka Moi akamweka jela, akaangaisha mtu anaitwa Kibaki mpaka Kibaki akakubali serikali ya nusu mkate. Ndio huyo akaangaisha Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ameenda nyumbani na hii mashida yote kwa sababu Raila alikuja akakuja kumnyemelea na akaleta hii maneno yake. Sasa na yeye William Ruto aliyeteswa na Uhuru Kenyatta kwa sababu ya Raila. Ajenda ile kubwa yenye Raila alifanya, it is his own personal interest, his money, his compensation, his retirement benefit, lakini hakuongelelea mama yule ako mashinani ambaye hana pesa ya kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo sisi tunataka kuuliza raia, nyinyi mmechanuka na tulisema wapumbavu walikwisha. Tofautisheni maneno ya serikali ya nusu mkeka ya Raila Odinga na maneno ya sufuria. They are pretending and hiding behind the sufuria and we want to tell them there is no movement like a sufuria movement. A movement must be born out of bottom up. Waanzie mashinani wakienda huku juu. Na hapa mashinani raia anasema aje? Hatutaki kupewa chakula ya relief, nyinyi mnataka uchumi itengenezwe, Mungu atubariki na mvua na tuweze kupata mbegu, tuweze kupata fertilizer, masomo iwekwe bei ambayo itawezekana kwa tajiri na maskini, ndio tuweze kuendelea. Kwa hivyo kule Nyahururu Laikipia West, we want to tell these cowards, kama mlishindwa kupigana na mzungu, msikuja kutuambia mtatutishia sisi kwa nchi yetu ambayo Mungu alitupatia. Mtu ako na kadhi yake hata kama ni ya 50 by 100. Ukiona mtu ambaye analipa watu wakuja waharibu mali, jua siku hiyo nyingine huyo anakuona kwa kijiji yenu kama ni tajiri, atakuja kukutafuta akifikiria wewe ndiye tajiri kwa kijiji. And therefore we will condemn, we are against, and we want to tell Raila Odinga and Azimio coalition to stand up and differentiate their personal interest, their stomach interest with the interest of the ordinary mwananchi. Tuko pamoja mpaka hapo? Mama aseme asiseme? Tuseme ama tusiseme? Ati kuna mtu anazurura Nairobi akisema ati Laikipia ati ni stronghold ya Azimio. Ati mtu azururange Nairobi ukisemanga ati ukitaka maandamano enda Nyahururu. Nderitu Mureithi is our son, and our son now that you are an economist. The politics you are doing with Raila Odinga are not politics of economics. They are politics that is backward. Having a personal vendetta with this current government will not help you. The thing is, if you are not for them, join them. Haya, acio nĩ amwe a atongoria oro hamwe na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia arĩa mataranyita mbaru kana mararegana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ngwatanĩro ya Azimio. Nĩ wega mũno makĩria, no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka mĩhang'o ya mĩrũrũngano icigo itiganĩte, no kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Everything up till now was just the beginning. Coming soon. Big Brother Niger Season 8. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, na nĩ tũrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra marĩa mothe marathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte, kaunti itiganĩte, ũhoro wĩgĩmainie na mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio. Na rĩu kaunti-inĩ ya Kisumu rĩtimũrano nĩ yumĩrĩtie icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani arĩa meyumĩrĩtie kũnyitanĩra mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio. Mwena ũcio mwandĩki witũ Baraka Karama nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno, rĩu reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie mamwe ma marĩa maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio, kana hihi mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩnyitithĩtio thing'a mwena ũcio. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Karama kahinda gatarĩ kũraya. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena ũcio Wanjikũ wa Wanjikũ, kana tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio. Aikari kuma matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ngwatanĩro ya Azimio thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro, aikari aya maugĩte matirĩ na itanya o rĩothe rĩa gũthũkangia indo cia mũingĩ, ĩndĩ muoroto wao nĩ kũhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ Wanjikũ, tondũ Wanjikũ nĩwe mũikarĩre. Akorwo nĩ ngari ndĩhaga ciringi 50 kuma haha nginya taũni, ũmũthĩ ũyũ nĩ ciringi 70, na hwainĩ ngĩinũka nĩ ciringi 100, tondũ maguta nĩ mongereirwo, of which nĩ tũramenya wega biũ cira wa maguta wĩ igoti-inĩ. No rĩrĩ, maguta nĩ tuongereirwo. Akorwo nĩ nduthi ta ĩyo ndĩrarĩhaga ciringi 50, na thaa ici ndĩrarĩha ciringi 70. Ndĩrarĩha 70 nĩkĩ? Mwananchi arenda kuona mũtu ũkĩgwa, mwananchi arenda kuona watho ũrĩa ũraregwo nĩ igoti ũkĩrorwo, tondũ finance bill ĩno ĩrahetũkirio, igoti rĩraugire nyamũ ĩyo ĩrũgame, na nĩ tũrona watho ũcio ũkĩrutithio wĩra nĩ thirikari. Tũtigwĩtĩkĩra thirikari ĩtarabuata watho. Ũcio ũngĩ, mamenye nĩ moire itĩ, matigane na retired president Uhuru wa Kenyatta, nĩ eherire ona gĩthurano kĩngĩcokerwo mũthĩ we ndangĩkorwo ballot-inĩ. Matige kũremwo nĩ wĩra makambĩrĩria kwĩgwatĩrĩra mũthuri ũcio. Wĩra wake nĩ arutire na legacy yake nĩ tũramĩona. Nĩ arutĩte wĩra mũnene, ona bara icio mũreyata nacio mũkiuga irathario, nĩwe wakĩte. Angĩkorwo nĩ kwarĩ mũtongoria wetagwo Uhuru wa Kenyatta, ithuĩ nĩ tũmũtĩĩte, tũtiganwo nake, tondũ ũcio ndarĩ agenda, ndarĩ agenda ya mũndũ. Mĩaka yake 10 nĩ yathirire, ona gĩthurano kĩngĩ kĩngĩkwo, Uhuru ndangĩrũgama rĩngĩ tondũ mandate yake nĩ yathirire. We kĩrĩa watwĩrĩire manifesto yaku, rutithia wĩra, tũgĩana na Uhuru wa Kenyatta, tondũ onawe ũngĩkenda ũngĩgakinya hau ũtuĩke nĩ ũkeherera hinya-inĩ, ndũkenda gũkorwo ũkĩgio. Koguo ithuĩ tũrenda mũtu ũgwe, tũrenda ngarama ya maica ĩgwe, ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Na rĩrĩ icigo nyingĩ ithiĩte na mbere kũgagaya gwetereirwo mwerekera ũrĩa mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ĩkuoya ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maũndũ nĩ mahorerete na mĩhang'o ya o mũthenya no ĩrathiĩ na mbere. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie nĩ aramũrĩka ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengio mũno. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ makĩrĩ mahoreru rĩrĩa angĩ maragĩgĩtabania mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi magĩkinyĩtie gũkũ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kabare, gũkũ nĩ mwena wa Gĩcũgũ, kũrĩa maragĩkorwo magĩkĩamũkĩra bataraitha na maũndũ magakĩonekana maragĩthiĩ na mbere na njĩra njega. No atongoria nĩ magĩgĩkinyĩtie mwena ũyũ arĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria. Nĩ wakĩona mwena wakwa wa motho gũkĩrĩ na arĩmi na atongoria makĩrĩ gũkũ, tũkorwo tũkĩaranĩria na hihi magĩgĩtwĩre maũndũ magĩgĩikarĩte atĩa mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkĩambĩrĩria na senator wa kaunti ĩno tondũ akĩrĩ hakuhĩ na niĩ James Kamau Mũrango. Na njĩra ya naihenya, maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maikarĩte atĩa, na rĩngĩ rĩtana rĩaku kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga? Ndingĩenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ Kirinyaga gũtirĩ na maandamano, na nyende kuga ũndũ wa mbere, aingĩ a Kirinyaga makoragwo arĩ arĩmi. Ũmũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa fertilizer ya rĩithi ĩrĩa ĩrabanwo nĩ thirikari nĩketha arĩmi mabote kũrĩma kabũa na indo ingĩ itiganĩte. Ngwenda kuga ithuĩ kũrĩ ũndũ ũmwe tũĩ, tũtingĩbota kũrĩma, tũrarĩma kabũa ũmũthĩ kuona maandamano gakũgũrwo mbeca nyingĩ, macani magũrwo mbeca nyingĩ, mũcere ũgũrwo mbeca nyingĩ, na kwoguo ithuĩ tũtĩraunga mkono rĩrĩa andũ marauga atĩ indo imwe nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũgũithio. Gũtirĩ na mũrĩmi akoragwo ena right ya kũrĩmĩra ũrĩa ũngĩ rĩrĩa athiĩ maandamano, na nĩkĩo ũratuona tũ gũkũ. Ndĩ mũthuri gũkũ na kwoguo niĩ nĩ gũikaria mboma, na nyende njokere njuge gũtirĩ maandamano tũgwĩtĩkĩria gũkũ. Kũrĩ arĩa marabanga, kũrĩ arĩa marabanga kũreta maandamano maumĩte na nja, tondũ kwĩna mo tũraigua mangĩ marauga marenda kuma Ukambani moke marete maandamano gũkũ. Tũtigwĩtĩkĩria, nĩ twĩbarĩirie na tũtikũthũkĩrio Kirinyaga. Kirinyaga gĩkĩ no nginya tũngĩkĩthondeka. Njoke njũrie our sister Martha Ngarĩ wa Karũa, nĩ tũmũbete gĩtĩo na akoretwo e mũndũ mwega, ndagetĩkĩre gwĩtĩkĩra kũbũthĩka gũthũkĩria andũ mao, tondũ ũmũthĩ mũrĩmi ekũrĩmĩte gũtwara kabũa gake kũrĩa angĩenda gũgatwara, mũrĩmi egũtwaraga indo ciake airport ndangĩbota gũcitwara nĩ ũndũ wa maandamano. Thĩinĩ wa Kirinyaga tũna 90% nĩ arĩmi. Maandamano moka andũ arĩa mara-affect-wo nĩ ũndũ wa Kirinyaga, na nĩ ũndũ nĩ tũranyita thirikari mbaru, na ĩno nĩ bedroom ya Rigathĩ wa Gachagua na President William Samoei Ruto, nĩkĩo tũ gũkũ na tũtikumaga narua tondũ nĩ ithuĩ tũikaraga na andũ aya. Rĩtana rĩaku senator kũrĩ aikari othe a kaunti ya Kirinyaga ona mũingĩ wothe wa bũrũri harĩ mũthenya wa ũmũthĩ na rĩngĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrakorwo ĩgĩtabanio. Ngwenda kuga guti mbei icenjagio ya mutu iguithagio na gwikira thaburia kiongo na guti murimi ona murimi wa mbembe ona korwo no uri no ungithiuruka bururi wothe ni moi niketha uguithie mbei ya indo no nginya ungiamba ungiamba ungithie mugunda ucoke urime. Tucoke tuge uhoro wa ma ni atiriri, murimi wa mbembe angirima na akorwo akigia mbia na wa kabua na wa macani na acio thamaki iria ciumaga mwena uria ciumaga ona ithuĩ tũcigũraga 800 mangĩgũrĩrwo wega thamaki tukabota kũgũra thamaki ciao wega twagũrĩrwo indo citũ wega. No ndĩracoka ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrathiĩ maandamano mũthenya wa ũmũthĩ tũtikũmũrĩmĩra tũmwenderie rĩithi. Ngacoka ngera mũndũ egwĩtwo Raila, Waswahili mugaga atĩrĩrĩ, usiwe kimumunya kuharibika uzeeni. Arĩa maratongoria mĩrũrũngano andũ aya mothe nĩ athuri, ithuĩ moke mate yuthi itũ arĩa maikarĩire deposit nĩ ũndũ wa mũndũ ũrarĩa bonus. Ũguo nĩ tũregete andũ aya mararĩbwo nginya retirement nĩ thirikari, na nĩkĩo tũrera andũ mothe mũtigetĩkĩre kuandamana, nĩ tũcoke mĩgũnda nĩkĩo atongoria mekuo to make sure maica ũguo marerwo nĩ mekũthiĩ na ndĩ tuna billion 50 na bũrũri.